Ngatho cia mwanya umuthi nyambite kambi yakwa Matasia guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na kuria ona ithue tukiricemba turi na aikari ya guku gutigirira ati ni twikia muhwa witu wegemaine na ndereti ya muthenya wa umuthi igie uthii wa na mbere wa thirikari cia matura tugukorwo tukinyitanira nao na nimegututariria hihi ni makinya mariku thirikari ya kaunti ikinyukitie marona hihi ikinyukitie na mbere kana maria hihi mamacoketie na thutha. Tukwambiriria nawe ugutwambiriria na ritwa riaku ucoke twire uthii wa na mbere wa thirikari ya Kajiado urono hana ati. Kwa maritwa njitagwo George Munene Kaigua kuma Orkeri Ward, Kajiado North Constituency. Uthii wa ni ndi muikari wa Kajiado North, Kajiado County na niguciarirwo guku no ndarora uthii wa na mbere wa county ino ona taguthi na mbere ni tagucoka turacoka na thutha tondu ruta haha turi Matathia ni twina thibitari ya kirwo sometimes back ta miaka 10 mithiru na warora thibitari iyo ringi ni uthia ugakora ndiri dawa wathie ku ugakora madagitari mekuo no ringi dawa ndiri. Number 2, thibitari iyo igagwo ta cukuru igagwo thaa 11 koguo mundu wa guku agigia mutino tuko gutire thibitari ungimurehe guku koguo twarora miaka iyo ni tagucoka turacoka na thutha tiguthie na mbere. Tukihutia maundu mangi ni maundu ma health street ciekirwo national government na ciego kunene ciekirwo no after street light icio gwikirwo ni ciathire ikihora na bill ya street light icio time wedi nacio na twina bill iroka 612,000 na warora tairi atakisera primary street light icio nicio iraroraga ciana citu guthie cukuru ugakora ginya ciana ni irenda kuripwo ugakora ginya ukorana wingihire ni turageretie ta andu a area kana tuhote tucange mbeca icio no iraturema koguo warora street ni ciekirirwo kuma riria ciekirwo ciariho ni ciahora tutirona igiakana ku ni gucoka na thutha riu tucoke tuthie mabarabara-ini. By the way, county government ni allocate funds na contractor makiheo barabara imwe ningi haria kahara airport drive ici cia guku cialokitwo contractor ni maheirwo mbeca na magithie barabara-ini no mathie kuria no vaivo mamunyire matiahutirie ona mara matiakirire ugakora ginya ona mwana uria kinukio ni bathi ya cukuru bathi ni irare muginya kuingira no koigwa tiriri wathi gwa status iraigana ongoing no wathi haria gutiri kindu kirenderea na mbere kakiuria tiriri ni gucoka na thutha ikani guthi na mbere ko ndona county ya Kajiado hathire guthi rathi na mbere ni gucoka tucokete na thutha 100%. Ni ngatho ni kwaranire na ithu muthenya wa umuthi hihi kuringana nawe ni guthie tuthiete na mbere kana ni gucoka tucokete? Wa mbere ni kumucokeria ngatho muthenya wa umuthi inoro ni gutucerera guku itura ria Orkeri Ward Matathia amaritwa njitagwo Solomon Wairegi muikari wa Matathia. First of all no nyende gucokeria ngatho muno andu aria mokire na idea ya devolution kana thirikari ya matura-ini. It was a brilliant idea but no ni require a lot of effort na a lot of input. Ni contribution yakwa muthi I'll talk about stalled project na new project. Instead of the government focusing on new project kana thirikari ya Kajiado County ya focus na project ijeru taru twina so many projects that was started by the previous government ya KDN na norona thirikari no irenda gwika project ingi uri ngiuria ni atiriri instead of focusing na project icio project ijeru why don't we first of all finish the store project oho thirikari ni hakwa ri kuringana na ni ri ndiona there is input but ni agirirwo ni gwika makiria mori ereka. Wakeri no nyende kuga okay, according to the political atmosphere twinayo ri nituiganirwo ni kuruta wira, we are doing politics. Let us first of all focus on development na haturariria from top leadership kuma gwi thirikari kuma gwi president to the lowest ranking position ya thirikari ino itu. I wish muthenya umwe no mukorwo mugiuka guku ground muone andu uria maragie kawaigwa kuneta ukoneta previous speaker uria uga thibitari ni uthiaga ugakorwo na mundu ni haga nginya ciringi 100 rimwe reke tukorwo tukiruta uria wira uria kwagirire na kurutira muingi wira. Ni ngatho Mr. Solomon ni kwaria na ithu muthenya wa umuthi ni ndire na mangi makuongerera ucio niguo uge wa aikari a gicigo kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na handu-ini ha Inoro TV kuma Matasia Kajiado ya Rugongo ngetika wacuka wa kiarie.